You downloaded your admission letter? Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Ambassador Julius Bitok acerete macukuru-inĩ ma Moi Girls Kamangu na Alliance Boys Kikuyu gũthũrima ũrĩa woyani wa arutwo a ngirĩndi ya 10 ũratwarithio na mbere. Makofi kwake. Kũringana na Bitok, ministry ya gĩthomo nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩngĩongerera ihinda rĩa thama ya cukuru harĩ arutwo na mahinda makĩria maheanwo nĩguo arutwo mahote gũkorwo maingĩra macukuru-inĩ marĩa metĩtwo nĩguo arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũgĩa na mweke wa kũingĩra senior school. Tumeweka mikakati maalum kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wanataka kubadilisha shule wamebadilisha shule, lakini pia bado tuko na siku 2 kwa shule zile ambazo bado ziko na nafasi. Wazazi wanaweza saidiwa na ma headmaster wa junior school ama headmaster wa secondary ili waweze kubadilisha mashule zao. Gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arutwo mirioni 1.2 arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ mahotete kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10. Rĩu gũgĩtanywo nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ kũhũthĩra mahinda maya mekuongererwo kũihũria mĩeke ĩrĩa ĩmetereire macukuru-inĩ maya. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩraranĩria na komĩceni ya wandĩkani wa arutani TSC na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa mayunivasĩtĩ nĩguo kũhota kuongerera namba ya arutani makĩria arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũthomithia mathomo merũ marĩa mongereirwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa gĩthomo gĩa CBE. Katika area zote tatu, STEM, social science na arts and sports, tuko na walimu wa kutosha kufunza hizi ma areas. Ni kidogo tu ile specialized areas ambayo tulianzisha juzi juzi, ambayo tunahitaji walimu wapelekwe, watrainiwe na wakuja wajiunge na kazi. Mwandĩki ũyũ mũkaru atarĩirie cukuru irĩ na mĩeke mĩiganu ya arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũingĩra ona gũtigia kuona macukuru ma cekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mĩeke ya arutwo mirioni 1.5 na arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ nĩ mirioni 1.2. So tuko na nafasi ya kutosha, tuko na labs ya kutosha, tuko na madarasa ya kutosha. Hata madarasa zingine zitabaki bila wanafunzi kwa sababu tuko na extra space ya 400,000 katika mashule zetu. So tuko na nafasi ya kutosha na tuko pia na walimu. Serikali imeandika walimu wengi, walimu 100,000 kusaidia mambo ya competence based education. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.